Ici nĩ ndeto cirĩ na kĩriga ũrĩa arutwo thukuru-ini ũyũ makoretwo makĩgwa gũkĩrĩkana nĩ magumiirwo nĩ maaroho moru. Kũringana na arutwo aya manyitĩkaga rĩrĩa maigĩrĩrwo moko mũtwe nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, makiuga atĩ macokaga makahoerwo nĩ mũnini wa mũrutani mũnene ũrĩa mahakaga maguta nĩguo kũmakũra kuma kũrĩ maroho maya. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrĩte ngucanio na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka aciari, amwe ao makĩenda mũrutani mũnene ũrĩa wathamĩire thukuru-ini ũyũ mwaka mũhĩtũku acenjio, arĩa angĩ nao makĩũria kana mũrutani mũnini nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhaka arutwo aya maguta. Tingĩhota kuga atĩ nĩ ng'ania kana tuge nĩ ng'ania. Rĩu ciana nĩcio rĩu ciratwĩra tũtarĩ na ũma wa ũhoro ũcio, koguo nĩguo twetereirwo nĩ ũndũ ũcio kana nĩ ũgũthuthurio tũmenye ũma wa ũndũ ũyũ. Ũhoro wa maguta thondeki gũcana cikiuga nĩ ihakagwo maguta nĩ iheanagĩrwo, ũndũ ũcio wĩna kĩriga. Koguo haha either marĩ erĩ mathiĩ kana ũmwe wao atigwo. Tũramenyithio atĩ mũnini wa mũrutani mũnene to mũrutani tu, ĩndĩ nĩ mũhunjia na arĩ na kanitha yake mwena wa Gatunyu, Gatanga. Nĩ ngoretwo ngĩhoera ciana ici na ndĩcioyagĩra gũkũ wabici-inĩ gwakwa, manjũria ndĩmahoyagĩra mathaa marĩkũ, ndamera ndĩmahoyagĩra kĩroko tene ndoka. Wale ambao wana shida nikimaliza kuomba wanaingia ninawaombea. Ona gũtuĩka mũrutani mũnene thukuru-ini ũyũ ndanenda kwaria kamera-inĩ, augĩte atĩ maabitha a gĩthomo nĩ marakinyirie thukuru-ini ũyũ na kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thukuru-ini ũyũ. Oho nĩ augĩte atĩ nĩ kũharĩrĩirio igongona rĩa mahoya nĩ makanitha marĩa marigicĩirie thukuru ũyũ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandĩro.